Thibitarĩ wa Rironi ũrĩa ũtanyĩtwo gũcokereria motungata maguo na atumia rĩu nĩmegũkorwo makĩherwo ciana kuo na motungata maya maingĩ mambĩte kũrũgama kwa ihinda iraya nĩ kumana na wagi wa macini oro ũndũ ũmwe na indo ingĩ iria cibataranagia thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ. Wagi wa indo cia bata harĩ ũheani wa motungata ma gũteithĩrĩria atumia kũheo ciana nĩguo watũmĩte thibitarĩ ũyũ wa Rironi kũrũgamia motungata maya marĩa rĩu matanyĩtwo gũcokereria thutha waguo kwamũkĩra ũteithio wa indo ici kuma kũrĩ kambuni ya SportPesa kũgerera MCA wa Gũthukio Nduta wa Mwangi. Ũka gũtũteithĩrĩria na thibitarĩ ĩno ĩrarĩ na mathĩna na no matũteithia na mauga magoka nginya kĩoro. Twauga nĩ thengiũ mũno na nĩ tũkwenda magokaga kaingĩ tuone wanaici na andũ arĩa me itũũra nĩ megũteithĩka tondũ mena mathĩna manini manini. Atũteithia mũno tondũ twathiaga kũndũ kũraihu, especially twĩthi kũgĩa ciana tũrathiaga Kiambu kana Tigoni kana Kĩnjabi. Tũracokia ngatho mũno. Ithuĩ ona tũraria harĩa tũkoiga Ngai nĩ akinyĩte gũkũ gwitũ tondũ ũyũ nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire na nĩ twakena mũno mũno mũno. Na andũ aya matũrehere ndaigua magĩtwo SportPesa, ndĩrorio kaitathoma ngathĩti harĩa ndoria nĩa Ngai ameke wega. Nduta hamwe na aikari nĩ matarĩirie mathĩna marĩa marageragĩra kuona ona thibitarĩ ũyũ ũrahingagwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tũrakoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ facility ĩno ĩhingagwo 5. Rĩu mũtino ũngĩoneka kuma 5, mũndũ no atũmirwo kũndũ kũngĩ na nĩ mũĩ Tigoni nĩ yakĩhingirwo nĩ yatuĩkire COVID center. Andũ aitũ nĩ marathĩnĩkaga mũno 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 mũno. Rĩu nĩ matũgĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nene makiuga mathĩna maya nĩ megũkinya mũthia. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Joseph Murega akiuga thirikari ya Kiambu nĩ ĩgũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ nĩ wagacĩra na makĩria gũcokereria motungata mothe. Nĩ matũhete itanda cia kũgĩra ciana, itanda cia arwaru, macini cia gũthima ciana, macini cia gũthondeka ciana, indo iria ciothe ihũthĩkaga thĩinĩ wa maternity nĩ maratũheire. Na rĩu ningĩ nĩwaigua nĩ moiga nĩo megwaka kĩoro kĩu kĩa kĩrĩu nĩgetha facility ĩno ĩkorwo ĩkĩgĩa na indo iria ciothe ciagĩrĩire. Arũgamĩrĩri a kambuni ya SportPesa magĩtarĩria gĩtũmi kĩa ikinya rĩrĩ. The little that we are doing is going to a lot of health facilities all over the country. We have a target ourselves whereby we hope to be doing at least a minimum of 2 health facilities every month, and we believe that will create the impact that is required and reduce any kind of mortality in terms of maternal health care. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ. Gĩtigana na icio, nake gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho nĩ athiĩte na mbere na gũtũtirithia atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Joho aheanĩte mũrũgamo ũyũ thĩinĩ wa igongona rĩa kũrĩanĩra hamwe na gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha taũni-inĩ ya Mombatha, na kũrĩa ningĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga arĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ aumagarĩtio nĩ mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda, mũmbunge wa Limuru Peter Mwathi, Amos Kĩmunya wa Kĩbĩbĩri. Thaa ici ũguo Raila Odinga nĩ hingo araria, na rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha twamũkĩre riboti ĩno. Ikawa mwishowe sasa tukawalazimisha wakakubali katiba hii ya elfu mbili na ishirini na kumi. Lakini hii elfu mbili na kumi katiba kuna wengi ambao walipinga. Nyinyi ndio mnaweza kukumbuka wale ambao walikuwa wanaunga mkono walikuwa ni majani kibichi green, wale walikuwa wanapinga walikuwa nyama rangi nyekundu. Kiongozi ya rangi nyekundu anajulikana, alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani? Sema kwa sauti. Si unajua? Si alipinga hii katiba? Kama hiyo katiba ilikuwa mzuri vile anasema leo, mbona alikuwa anapinga? Alikuwa anapinga kwa nini? Kama sio unafiki, sijui unafiki ni nini. Maana yake yeye mwenyewe ndiye alipinga hii katiba, ati iko na mahakama ya kadhi, hawezi kukubali. Ati hii katiba inahalalisha mambo ya uharibifu wa mimba, akapinga namna hiyo. Wakasema ati hii katiba inaleta ugatuzi, wakakataa. Lakini sisi tulisema ugatuzi ndio itawezesha watu wetu kujikomboa, na nyinyi ambayo mko hapa mnaweza kukubaliana na mimi ya kwamba serikali ya gavana ni afadhali kuliko ile serikali ya bwana PC. Kweli urongo? Kweli urongo? Ugatuzi tumeleta, wengi walikuwa wanapinga ugatuzi, lakini tukasema ugatuzi mpaka uje katika taifa letu. Nimekuja, lakini bado tuna njia ya kujaribu kuboresha. Hiyo ndio sababu tunaleta ile BBI. BBI inarudisha zile vyeo ambazo zilikuwa zilitupuliwa mbali huko, inaleta waziri mkuu, inaleta manaibu wake wawili. Unasema tunazidisha ati gharama ya serikali. Hapana, unapunguza gharama ya serikali kwa kuleta waziri mkuu na mawaziri ambao ni wabunge. Unapunguza gharama, uzidishi gharama, ukipiga hesabu sawa sawa. Sasa hiyo wanapinga. Tumesema tunataka kupandisha gharama, kiasi ya pesa natoka kule juu ije mashinani kutoka 15% ifike 35%, 35%. Pesa mingi iuji mashinani, hiyo kuna makosa. Na vile vile tumesema tunataka kuona kwamba vijana wanapewa mkopo, tunaweka hazina ya kupeana mkopo pale, vijana wanaweza kwenda pale na kuazima pesa ya kuanzisha miradi yao. Nĩ igongona rĩa kũrĩanĩra hamwe thĩinĩ wa thigũkũ ya Eid al-Adha na ĩgĩkoragwo ĩgĩkũngũĩrwo nĩ ndini ya Aithĩramu gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo na ingĩ nyingĩ marĩa megũkunũka tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩeri 6 onjoria a thoko ya Ndemi wa Njohi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo magĩteithia gĩthaka-inĩ, na ũũ nĩ kumana na wagi wa kĩoro mwena ũcio. Kĩoro kĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra kĩrĩkanĩte atĩ gĩgũkorwo kĩiyũrĩte kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na ningĩ rĩu makoretwo na thĩna mũnene ũrĩa maugĩte wahota kũhotomia mĩtũrĩre yao oro ũndũ ũmwe na wĩra. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno makĩria. Kaunti ya Nyandarua makienda atongoria a mwena uyu kumateithĩrĩria kumakĩra kĩoro amu kwa ihinda rĩa mĩeri 6 makoretwo magĩteithia gĩthaka-inĩ. Maugĩte ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene amu nginyagia ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ arĩa marigainie na thoko wa kĩoro nĩ weherete, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũhotomia mĩrutĩre yao ya wĩra ikinya rĩa naihenya rĩaga gũkinyũkio. Kũhingũrĩrwo kĩoro gĩkĩ gĩthondekwo kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ nginya ciana irathiĩ gwĩteithĩria gũkũ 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 mahuti-inĩ gĩthaka handũ hothe. Tũtakũrĩici maũndũ mangĩ maingĩ nĩ tũroria andũ arĩa concerned, our MCA kana o rũhonge o rũngĩ ruothe rũngĩtũtirĩra mwena-inĩ wa kĩoro. Ona mbere ya kũiyũra gwa kĩoro gĩkĩ onjoria maugĩte kĩrarĩ ũgwati mũnene kũrĩ o kuona mũndũ araingĩraga ehũgĩte agĩtigĩra kũmomokerwo, makiuga makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Matigũtũigua tũtikũrega igoti rĩngĩ gwakwo nĩ mbara marenda matwĩre tondu riri niki kingituma kioro kihingwo ni Herodi, kioro kihingwo ni Herodi macoke makire ciana citu ri na twana tunini ri tungiringia ndoro tukue tuge na korera ri tungiteithika atia agathurwo nu. Ona mbere ya kũiyũra gwa kĩoro gĩkĩ onjoria maugĩte kĩrarĩ ũgwati mũnene kũrĩ o kuona mũndũ araingĩraga ehũgĩte agĩtigĩra kũmomokerwo, makiuga makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo magĩthikĩrĩrio. Gĩtirũmbũyagio gĩikũrũkagia gĩko marewa andũ mathiaga biũ biũ, na nĩruo tũranyua naruo nĩ rũrathũkire rũrorete ta Nairobi River. Rĩu rĩ nĩkuo tũnyuaga, nĩkuo ng'ombe citũ inyuaga, ona ciana cia Poly Kahoro Polytechnic nĩkuo iranyua maĩ na rĩu irathiĩ gũtaha maĩ. Ona Neema ndĩkĩrore ĩgũtanathũka rũhana rũtune ona ndoro nĩ ngĩru. Thĩna ũngĩ magwetete nĩ kũgũmĩrwo kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko kũrũmĩrĩra kũiyũra gwa kĩoro gĩkĩ, na ũguo makenda thĩna ũyũ ũninwo amu nokĩo makoragwo mehokete. Na rĩu ona ngorwo nĩ maĩ magĩikũrũka magathiĩ rĩngĩ rũĩ Nĩ andũ aingĩ nĩ mathiaga kũnyua maĩ rũĩ rũu na no kũgĩe na mũrimũ mũru mũno na no tuone no kũgĩe na hathara njũru. Nĩ issue tũkoretwo tũgĩtindĩkana nayo mũno, ona MCA nĩ akoretwo na ndeto ĩyo mũno, na tuge thĩna ũmwe twĩ naguo nĩ atĩ harĩ mũgũnda ũriganĩtie na taũni harĩa kĩoro kĩu kĩenjetwo na harĩa tũngĩrenjire kĩoro kĩngĩ, na neighbor ũcio nĩ akoretwo agĩ complain mũgũnda ũcio nĩ wake, na nĩ ũhoro ũcio nĩ mũtindĩkane naguo mũno. District surveyor nĩ arokĩte na aroya measurements na twetereire ripoti yake nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa kũrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio, magana ma aikari kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nao nĩmagunĩkĩte na ũteithio wa irio hingo ya mambura ma Eid al-Adha kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Thigũkũ ĩno ĩkũngũyagĩrwo kũririkana gĩtĩo kĩrĩa Ibrahimu aheire Ngai gĩa kũruta mũrũwe Isaka arĩ ta igongona, na oho gũkũngũĩra thikũ 10 cia Hajj. Wanjirũ wa Boro nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Bamĩrĩ kuma matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ maragĩire na mweke wa gũkũngũĩra mambura ma Eid al-Adha kũrĩa maragunĩkire na ũteithio wa irio, mĩrĩngĩti hamwe na ikondoro. Ũteithio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ bamĩrĩ nyingĩ gũkũ irahatĩrĩrĩkĩte kĩmũtũrĩre kũrĩa matanahota kũhitha gĩkeno kĩao rĩrĩa maramũkagĩra ũteithio ũyũ. Mimi na appreciate sana kwa hii chakula, kwa maana sisi tuko na shida hapa. Sisi kama wazazi wenye hatuna mabwana, mabwana zetu walikufa kitambo. Sisi tunahangaika na ndio hao watoto wenye tuko nao. Sasa sisi tunaona ni afadhali sana venye hii chakula imekuja, sisi tunakula na watoto wanakula. I thank you Shemshe for the food that you always give us. We always be respect for this food. We thank you. Tunaomba tafadhali tusaidie, hata kama hata ni blanketi tuweze kujifunika, tuweze kujisaidia, kwa maana maisha ambayo imetupiga hatujui inatokea wapi. Sisi wenyewe ni watoto hapa nyumbani. Gĩkundi gĩkĩ kĩa wendi mwega kiugĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyitanĩrĩra kũrĩ arĩa marĩ nacio magĩrĩirwo nĩ kũgayana na arĩa matarĩ. We recognized that the COVID pandemic had hit us hard. Not only us, but everybody around the world. And we recognized that a lot of members of our society had lost jobs and were having difficulty in finding food for themselves and for their children. We are serving on average 375 to 400 meals at this location every day of the week. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ Akenya arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kumana na gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19 makĩũrio kwaga kwĩingĩrania na ũnyui wa njohi ũndũ ũmwe na wĩkinaĩ kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũka na meciria ma nĩ mawĩra marĩkũ mangĩruta matagwĩkuruhania na ũici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Aya, na tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke riboti ĩngĩ itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na mathĩna marĩa magũmagĩra arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu naruo rũhonge rwa KTDA Foundation nĩ rũbangĩte mathomo kũrĩ arutwo matanyihĩire 200 a thukuru cia thekondarĩ kuma matũũra marĩa marĩmaga macani. Nĩ mathomo marongoreirio gũkorwo makĩhe arutwo wĩyathi na ũhoti wa gwetha njĩra cia kũnina mathĩna marĩa maragũmĩra arĩmi. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ, na reke rĩu tũnyitanĩre nake atũmenyithie riboti ĩno. I work with KTDA Foundation. I'm basically the head of foundation, and KTDA Foundation is the arm of the KTDA group that looks at corporate social investments, what we used to call corporate social responsibility long time ago. But now what we do is we socially invest in the communities where we work in. Basically, we're here today to launch a program called Robotics and Coding. It's a science and technology, engineering and mathematics program that is geared towards improving science learning and the learning outcomes for our students. Because what we want to do at the end of the day is to spur and ignite the creativity that is in our students, make them come up with solutions that are afflicting our society. Because, you know, In the new curriculum, the curriculum, the competence-based curriculum needs creative skills, needs innovation, digital literacy, which is very important. And that's why, as an organization, we are investing heavily on education, so that then we can be able to address some of the issues that we're talking about. Maybe are these driven by the needs of the organization within the region to invest in more technology? Yeah, you know, we have programs that are currently running in education. You know, we've sponsored about 899 students to access, you know, secondary education, because this is part of the transformation that we want to do in our communities as KTDA. So for the last 5 years, we've invested in infrastructure, paying school fees for our students, mentorship programs that we are running now, including this science, technology, engineering and mathematics mentorship program, so that then we also encourage especially the girl child, because we know that 18% of the girl child are the only, you know, 18% of all the people in doing different courses in the universities are girls. So we want to make sure that we inspire them. That percentage should go up because that percentage is too small. Because we know our population is almost 50-50, boys and men and women. So for us, that's why we want to invest and make sure that we are inspiring our students, both boys and girls, but especially the girl child, so that they can also take now STEM-related courses. Yes. Which are some of the key areas in which the program seeks to cover as far as the challenges facing the tea growing communities is concerned? You know, some of the issues that are afflicting our society, because it may not be directly, you know, at the business side, but also we are looking at our society. If there are technological advancements that could come out of, you know, some of these models that we are seeing here. Tigitigana na icio ciĩgiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a Kamango Ndeia rĩu nao nĩmatũgĩrĩtie tabarĩra ya maĩ ma mũberethi, makiuga atĩ o kuma hingo ya wĩyathi matirĩ na magĩa na maĩ, na ũguo nĩmakoretwo magĩtangĩka na njĩra nene. Ona kũhana oro ũguo, rĩu nĩmorĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa tabarĩra ĩyo ya maĩ gũkũ. Gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro akiuga atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra mũikari wothe wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩ akinyĩrwo nĩ maĩ matheru. Ngina wa Ndurwa na ndeto ĩno. Aikari a itũũra rĩa Kamango mwena wa Ndeia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kaunti ya Kiambu marĩ na gĩkeno matangĩhota kũhitha thutha wao kũgĩa na maĩ ma mĩberethi rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũtarĩirie atĩ ũkoretwo ũkĩgerera ihinda iritũ magĩetha maĩ matheru, rĩmwe magĩtuma thabarĩ cia kũraya. Niĩ ndirona maĩ gwitũ, no nĩ tũgiĩkaga mũno tũgĩkorwo na maĩ, tondũ kuona maĩ no kũrĩa wĩna ndigiri, na ndigiri ũgũthiĩ rũĩ o mũthenya mũgima gũgĩgagĩtuka. Koguo mũthenya wa maĩ nĩ wa maĩ. Ndĩracaragia kũrĩa ngũcaria kũrĩa ndĩona na kamũtũngi ngaiguĩrwo tha tondũ ndingĩhotire, na nĩ ngũkĩheo nĩ mũtumia rĩngĩ ta ũyũ itũũra. Na rĩu magĩtũgĩria thirikari ya kaunti makiuga mathĩna maya nĩ megũkinya mũthia, kuona ona gwa kũgũra maĩ gũkoretwo arĩ o thĩna mũnene. Ona ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmũcokeria, no njugire nĩ thengiũ mũno nĩ kũnjĩkĩrĩra maĩ itangĩhota kwĩĩkĩrĩra, ona korwo ndĩro 300 ndingĩahota, no tondũ nĩ mwanjĩkĩrĩra nĩ ngũcokia ngatho. Ndakena mũno ndona inyuĩ ciana ciakwa tondũ nĩ mwandehera maĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩno, gavana wa kaunti ĩno James Nyoro augĩte thirikari yake nĩ ĩreka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũtigĩrĩra atĩ o mũikari wa kaunti ĩno nĩ akinyĩrwo nĩ maĩ matheru. Tũkwamba gwĩkĩra maĩ mĩberethi-inĩ ĩyo na ĩrĩa yarĩ kuo mbere, nĩgetha tũcoke tuone kũndũ kũrĩa maĩ matarakinya. Timu yakwa kuma rũciũ nĩĩgakorwo ĩgĩthiũrũrũka gũkũ ĩkĩona maĩ ũrĩa maroka. Ona kũhana oro ũguo, Nyoro nĩorĩtie aikari aya kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa maĩ maya na kwaga kũmahũthĩra ũru. No thĩna ũrĩa mũnene nĩ gũita maĩ, nĩ kũrekereria maĩ marare magĩitĩka, Tondu ndũrarĩha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Aya, tũgĩtigana na riboti ĩyo, thabarĩ ya kwandĩkithia mĩgũnda ya mũingĩ mwena wa Laikipia ya rũgongo rĩu nĩ hingo ĩnyitithĩtio thing'a, mũingĩ mwena ũyũ ũkĩheo taitũ cia mĩgũnda ĩno, na ũũ nĩ kũringana na watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhĩtũkio mwaka wa 2016 nĩ mbunge wĩgiĩ mĩgũnda ya mũingĩ. Thaa ici ũguo ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki ũrĩa ho wambĩte hema mwena wa Laikipia atũmenyithie maingĩ megiĩ riboti ĩno. Mwanĩki, angĩkorwo nĩ ũranjigua, geithĩka mĩarahũko ĩno, tũmenyithie ndeto ciĩgiĩ mĩgũnda. Aya, tũracarania na mwandĩki witũ Paul Mwanĩki kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda na wandĩkithia wa mĩgũnda mwena wa Laikipia ya rũgongo, ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a nĩ mũingĩ na kũrĩa maraheo taito cia mĩgũnda ĩno, na nĩ kũringana na watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũhĩtũkio mwaka wa 2016. Aya, tũrethana na mwandĩki witũ Mwanĩki, nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkĩnyitana nake twakĩmũnyitia mathaa-inĩ maya atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ riboti ĩyo ĩgiĩ ũheani wa mĩgũnda ĩyo. Riboti ĩyo ndĩramenyithio tũtinanyitana na mwandĩki witũ, tũgũkorwo tũgĩkũrehera mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra, mohoro matũũra-inĩ oro ũndũ ũmwe na mũtambũrũko wa mohoro. No mohoro gĩtaũ megũkinya hau mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yaku rĩu, nĩ wamenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Tagwo Kuria wa Gĩcimo, tuma na Nyambura mwarĩ wa Nyambura mwarĩ wa Wamũca, na ũkĩgĩe na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wekĩra deposit ya 900,000 towards kũgũra value added plot thĩinĩ wa Success Gardens.